Maria tukuhariirie Inooro Mĩaraho. Ona matuĩka atĩa Ngai nĩakũhotithia na nĩtũkũhĩtũka na tũkorwo Munini wa Irungu Kang'ata kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kũregwo nĩ IEBC. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana gũthiĩ na mbere na gwĩkinya wabici-inĩ cia kaunti cia IEBC gũthũrimwo. Ũmũthĩ nĩ gĩathĩ kĩa Jimmy Wanjigi, Mũthiora na Kathangu mbere ya komishoni ya IEBC magĩtanya kũhũranĩra president. Na munini wa president kũgĩa na gĩikaro na atumia arĩa megũkorwo magĩtongoria kambĩini ciake matũũra-inĩ. Shukri gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ cihandĩtwo wega thaa mũgwanja cia mĩaraho rĩakwa rĩtwa nĩ Mũriũki wa Mũchoki tũkĩnjĩrĩria mohoro maitũ. Senator wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩyo ya Murang'a na tigiti wa kĩama kĩa UDA ndanahĩtũkio nĩ commission ya IEBC gũkĩrĩkana atĩ ũrĩa athurĩte ta mũnini wake Ndagĩtarĩ Winnie Mwangi ndatigire wĩra thĩinĩ wa University ya Nairobi kũrĩa athomithagie ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ abithaa mũnene wa IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a Saumu Chirchir. Thutha wa kwaga kũhĩtũkio nĩ commission ya ithurano ya IEBC, Senator Kang'ata ũrĩa uma hamwe na wakiri wake Gacie Mwanza nĩaregana na itua rĩu akiuga ang'ethanĩri ake nĩo mandĩkĩire commission ya IEBC na ĩrĩa ya kũhũrana na ungumania EACC marũa nĩguo ndakae kũhĩtũkio. Nĩ ũru mũno andũ gũcemanagia kamũcemanio atĩ magethaga mawakiri handũ mecirie maũndũ ma gũthiĩ kũiguithia raia ya Murang'a nĩ kũmonithia. Nĩ ũru mũno andũ gũikara kwajia kwenjera mutumia ngatha ta Dr. Winnie. So the fact that she doesn't have the letter and the fact that we have not been given a copy of the letter clearly testifies to what we are saying. There is a dirty tactic mainly being applied by the opponents, but we shall overcome it because there is room to do so. Tũrĩ andũ ethical, tũrĩ andũ professional, nĩ tũĩ ũrĩa watho ugaga na tũ operataga within the legal framework. Kang'ata rĩu mena mũnini wake maheo nginya mũthenya wa rũciũ nĩguo matware wũira wa atĩ Ndagĩtarĩ Winnie nĩatigire wĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ hake Ndagĩtarĩ Winnie erĩte arũmĩrĩri ake matikae kũgĩa na wagagu, akiuga nĩekũhĩtũkio na kũũria thũ ciao cia kĩũteti gũtabania kambĩini itarĩ cia kũhakana ndoro. Tũkwĩra andũ a Murang'a mũtikage na wasiwasi, nĩ mũratuona haha ithuĩ twĩna hinya tondũ twĩna documents iria ciagĩrĩire nacio detractors yaitũ tũmere tigaga ni gũcugurika na maũndũ marĩa matarĩ important kana marĩa matarĩ bata maũndũ-inĩ ma gwaka kanjũ itũ ya Murang'a. Ona matuĩka atĩa Ngai nĩakũhotithia na nĩtũkũhĩtũka na tũkorwo ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Sabato ikarero hau hari arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti itiganĩte arĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC maugĩte nĩ mekũhĩmbĩria kambĩini cia thayũ nĩguo kũgitĩra ũrũmwe wa bũrũri. Ahũranĩri aya mahĩtũkĩtio hamwe na anini ao o rĩrĩ kũrĩ arĩa matũngĩtio mũtino wa kwaga kũhĩtũkio nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Karo Kĩnyugo Mwaũra na riboti na njĩra ndaya. Hamwe na arĩa mamumagarĩtie agĩtwara maratathi make ma wamũrani mbere ya commission ya ithurano, gavana wa Kajiado Joseph Lelenku ũrĩa ũracaria itĩna rĩingĩ wabici-inĩ ĩno nĩ makũngũĩire thutha wake kũhĩtũkio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Lenku akiuga rĩu mwaki wa kũhũrĩra ngwatanĩro ya Azimio Defe nĩ warurumuka. Sema meli imeng'oa nanga na tunawaahidi wapinzani wetu kwamba they are in for a grueling battle. Familia ya Azimio sasa tuanze door to door campaigns
Ahũranĩri angĩ a gĩturwa kĩa gavana wa Kajiado Kato Ole Metito wa kĩama kĩa ODM na Ambrose Kago ũrĩa ũrarũgama ta mũndũ kĩũmbe onao nĩ mahĩtũkĩtio. That as we go out, let us campaign peacefully. Let us campaign without. Let's have an issue-based campaign. Let's talk on issues that affect the people of this county. Because I know I will give some changes in the county through kind of a transformation, especially for the youth. Na kwa kaunti ya Kilifi, Aisha Jumwa wa kĩama kĩa UDA na Gideon Mung'aro wa ODM thutha wa kũhĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana maugĩte rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩmathĩra kura. Siku njema huonekana asubuhi. Tumeona kwamba IBC is well prepared na tuna imani ya kwamba ikifika August kutakuwa na uchaguzi ambayo utakuwa credible, fair and free. Na mimi sina shaka kwamba tutaibuka washindi kitaifa na mpaka Kilifi. Wito ambao tunao ni kwamba tunataka kampeni za amani na za ukweli. Lazima wana Kilifi wainuke. Na kwa kaunti ya Kwale ginyagia rĩu ahũranĩri ana nĩ mahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana. Fatuma Achani wa UDA, Chirau Ali Mwakwere wa Wiper, Hamadi Idi wa ODM na Gereza Dena wa KANU o mũhũranĩri akĩranĩra kĩrĩa akũhingia aingĩra wabici. Ginyagia rĩu ahũranĩri erĩ a gavana kaunti ya Isiolo harĩa atandatũ nĩ mahĩtũkĩtio nĩ Ogodana Doyo na Kenneth Turibu. Mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere ya IBC gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana o hamwe na anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Rĩrĩa ateti marathi na mbere na gũthũrimwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC arĩa mahĩtũkĩtio nĩ marikĩte kambĩini-inĩ na meri na makanjĩrĩria kũrugũria kĩoneki gĩa ũtongoria wao kana manifesto. Mwena-inĩ ũngĩ amwe arĩa IEBC ĩikĩtie nja nĩ monanĩtie kwa kũiganĩra kwao makiuga nĩ megũcokia cira ũyũ riko mbere ya kamĩtĩ ya gũtuithania mateta ta maya ya IEBC. Winnie Kimani wa Mũgai nĩ aratarĩria. Ndĩrakorwo rĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno na ndũhio kũrĩ ateti arĩa mahĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isiolo ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Isiolo gũkinyĩria rĩu, ateti 16 arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ nĩ marĩkĩte kũhĩtũkio nĩ IEBC. Thutha wa mwonjoria Mwendo Thuranĩra ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ rita rĩa mbere na tigiti wa PNU kũhĩtũkio nĩ IEBC, nĩ arugũrĩte manifesto yake agĩtarĩria na ũriku marĩa atanyĩte kũhingĩria mũingĩ wa Isiolo ya Rũgongo. Manifesto ni kitu muhimu sana. Na miaka 5 ikifika wananchi tutawaelezea kwamba tulipromise tutafanya hivi na tumefanya hivi. Wa mbere Thuranĩra eranĩire gwathĩrĩria mayũ mwena ũyũ nĩ gĩthomo ũkĩrĩkana ciana nyingĩ gũkũ itinyotokaga nĩ wagi wa bithi. Watoto wetu wapate basari na tunataka tumalize hii siasa ya basari kabisa. Na tutaimaliza aje? Kuna student management system ambayo tumedevelop ambayo tutatumia ya kumanage ya kupeana basari kwa wasiojiweza. Mangĩ ugĩte macokagia gĩcigo gĩkĩ na thutha nĩ ũhagũku wa ũgitĩri akiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ngũrani ya kũhukia thĩna ũyũ. Na kuna maneno ya security ambayo inasumbua wana Isiolo. Kuna kuwa na mauaji hapa na pale, watu wameibiwa bodaboda, watu wamevunjiwa manyumba. Tunataka kwa kila mtaa, kila chief akuwe na ofisi. Sisi kama serikali tutajengea kila chief ofisi yake, ndio mtu akuwa na information analeta kwa chief. Mtu akuwa na malalamishi anapeleka kwa chief. Sasa kila siku ni kutafuta chief na simu ambaye ako mteja kila wakati. Kũrĩ na thayũ na gĩthomo, Thuranĩra ugĩte marĩa mangĩarongoreirie nĩ megũkinyanĩra na wĩra wake nĩ ũkoneka. Kuna maneno ya wheelchair. Tumekuwa very active tukiweza kusaidia walemavu sababu vile tunainuka kama wana Isiolo, tunataka tuinuke sisi wote. Kama jamii hatutaki kubakisha wengine nyuma. Kila mwezi tunakuwa na barasa na wazee. All the leaders of different community, especially pahali kuna conflict. Sababu najua watu wakiwacha kuongeleshana
wanaanza kupigana. Ukungũĩri ũyũ gĩthiĩ na mbere Isiolo, kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, mũteti Francis Ng'ang'a Gaitho nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra gwake thutha wa gũikio nja nĩ IEBC kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. No ithuĩ twĩta MPs tũrĩ aingaingĩ na tũraheo signature nyingĩ rĩu na tũraheo thikũ ithatũ. Rĩu hena double standards. Rĩkĩũĩ nĩkĩ IEBC marenda gũtũhatĩrĩria arĩa mũno mararũgama MP. Signature citũ nĩ 1,000, signature cia governor ũrĩa ũrũgamagĩrĩra handũ hanene governor arendwo signature 500. Gaitho ũrĩa ũrarũgama na tigiti kĩũmbe augĩte gatagatĩ ka ahũranĩri 15 arĩa mararũgamĩte gũkũ nowe tu ũraikirio nja. Mũno kĩndũ kĩa mbere ndĩrauga atĩ nĩ matũcerithĩirie gũtũgathĩtĩra marĩtwa ĩtũ nĩ matũdileire na thikũ 6. Thikũ icio 6 nĩ mangĩatuongereire harĩa rĩrĩa tũracokia maratathi. Rĩu augĩte erekeire mbere ya kamĩtĩ ya gũtuithania mateta ta maya ya IEBC akĩhoya thikĩrĩrio na heo mweke ũngĩ. Nĩkĩo ndĩrafael appeal nĩguo IEBC marore maratathi makwa tiga gũkorirwo kwĩna thĩna ũngĩ ũrĩa itoĩ niĩ nĩ ndahĩtũkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe na gwĩcia nĩ wakĩona maratathi ma returning officer. Tiga gũkorirwo kwĩna thĩna ũngĩ niĩ nĩguo ndĩrenda rĩu heo kamweke njindane na andũ aya angĩ. No mwena-inĩ ũngĩ o kaunti-inĩ ĩno mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Juja na tigiti wa Jubilee Alois Kenyanjui nĩ atũgĩrĩte IEBC nĩ ũthũrimi na kinyi wa ateti arĩa manyoteire iturwa itiganĩte. Tũkeneire IEBC nĩ ũndũ wa hatua ĩyo yoete na tũkoiga ndĩkagwagwe ĩthiĩ na ikinyĩre hau. Gĩtũmi nĩ tondũ hatirĩ bata wa mũndũ anekũĩrwo na gatoro igoti-inĩ ningĩ aheo kanya kangĩ ga gũtongoria mũingĩ. Honge ingĩ ciũrĩtio gũtigagĩrĩra nĩ ciathũrima ateti kũna na ndurumeni na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũteti wahĩtũkio arĩ na kameni. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi ndanahĩtũkio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. Agĩikio nja wa kĩhĩtahĩtano kĩu, IEBC yugĩte Wanjigi ndakinyanĩirie ikĩro cia gĩthomo kĩa degree kĩrĩa ahũranĩri a gĩturwa kĩu mabatiĩ gũkorwo nakĩo o ũndũ ũmwe na kwaga irore cia kũigana cia arĩa maramũnyita mbaru thĩinĩ wa kaunti 24 bũrũri-inĩ. This request is made on the sincere belief that all parties have a duty to facilitate a smooth nomination process to enable expeditious and efficient use of the Commission's time and resources. We are available for a meeting with yourselves on short notice if required. Your prompt response will be much appreciated. 31st of May. Today is the 6th of June. To date, we've not received a response to this letter. Subsequent to that letter, we did also write another letter to you, Mr. Chairman, and we asked you to respond if there be any issue, and we asked for a pre-nomination verification of our documents. Again, you did not respond to any. Now, if we are going to conduct an election in accordance with the Constitution, the right to fair administrative action in Article 47 required you to respond to all our letters. You did not. We have allowed other candidates who have issues with the signatures, supporters to harmonize, and we will do the same to you. If it's a matter of you have other signatures, we have allowed others, and we can also allow you in the remaining hours to do so. So we have no problem with that. You can harmonize, but you must bring me a physical copy of the degree certificate before I clear you. That is my decision. I'm guided, Mr. Chairman, but we want you to respond on the clearance that you gave to Walter Nyambane. Similar facts, same university, same commission of university education was clear on the strength of that letter. Why are you running away when it comes to our candidates?
who is not here. It's my decision. And if you have any issues, we have a dispute resolution committee. We are privy of a previous candidate being passed on the same documentation for education as we have presented. And we were told it is okay, it is fine, it is tick, tick, tick. You yourself use that discretion on one other candidate. You don't want to use it on me. I want to say categorically here that kuna mchujo na kuna watu ambao hawataki kuona wengine wakiwa kwa ballot. And you will not get away with it, Bwana Chairman. You will not get away with it. This is a country of laws. It is a country that we adhere to the Constitution. You will not get away with it. Summarize your... And I'm going to... No, don't try and catch me. You can speak to your supporters out. Don't catch me. Don't catch me. Don't catch me. Summarize. No, don't catch me. Do not catch me. Do not catch me. No, you are not going to tell me. Uguo niguo gukuhana kuria giikaro-ini kia Bomas of Kenya. Jimmy Wanjigi akigirio ni commission ya ABC kuhuranira giturwa kia president kumana na itumi itiganite. Kongena ku minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i ni acemanetie na maabitha a ugitiri na atongoria a dini kaunti-ini ya Marsabit. Mucemanio ucio utafanitio kurumirira ciiko cia uhauku wa ugitiri matura-ini maingi ma kaunti o riri thirikari yongerere ihinda ria curfew ya kugiria muingi gukorwo nja kuma thinacara cia rucine cia hwaine nginya thinacara cia rucine. That we are dealing with. The political events may take advantage of it, but they are not the cause of what we are dealing with. That's why we want to divorce everything we are doing from politics. Because if you do, it means that we will be very active now when we have elections around the corner. Then after the elections, we walk away. That's not the case. This is a phenomenon that, as I described it, there are certain aspects related to the administrative management we've done here, the aspects related to our proximity to the border, and aspects that we have not managed effectively before, the aspects related to individuals who have been benefiting from crime and therefore have created a system for a period of time, whether that benefit is related to politics or otherwise. But it doesn't matter to us now. What matters is that we want to go to the root cause of this, we want to sort this out, and we came here to demonstrate the resolve of His Excellency the President and the resolve of the National Security Council to ensure that Marsabit remains peaceful. And it's in the interest of our President. He has expressed himself before. He demanded that we make this trip, and he demanded answers for the NSC. And we are here so that we can table a report to the National Security Council on actions that have happened here, whether this has worked or not worked, and additional measures that we think need to be taken, which we will present to the National Security Council for approval. In terms of Boras border, what are you doing to ensure that you seal the loopholes? Borders around the world have got challenges. I would also hate a situation where we look like we are making excuses when we have a problem and we have a challenge amongst ourselves, and every day we point to our borders and so on. But that is the more reason why Kenyans pay for a security sector to defend them against those borders. Some of the challenges may be related to the borders, but that's not the only reason. People don't come from across their country to come and tell us to kill each other. One or two may be a criminal who comes around and recruits their friends, but we should have enough sense in our heads to know that we cannot kill each other. And we cannot blame the border for madness within. Some of it has got to do with how we are managing ourselves and the way we are managing our divisive politics. Tukimaku mwana wa Marsabit kugina kumunini wa President Dagitari William Ruto ni agita na gikaro na atumia areme ukorwo magitongoria campaign matura-ini kuria megukorwo makihujia ndumiriri ya ngwataniro ya Kenya Kwanza. Ikundi gikia atumia kiranire kumathira ngwataniro eno kura niguo gutigirira Ruto no kayukia uhotani githurano-ini kinene kiria giatigia thiko 63 tu.
Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kiumia mũnini wa President William Ruto atafanĩtie gĩikaro na atumia arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA makĩmũnyita ũgeni na kũmũtarĩria mĩbango ĩrĩa menayo ya kũhunjia ndũmĩrĩri ya kĩama kĩao matũũra-inĩ. Because I'm sure after elections with the fifth president he will allow the party to roar out. So don't then wait and then see seats all going. We want to occupy even the chairman of UDA. When you go down to Mashinani and the chairmans, we speak to the women in the language that they understand. Atumia aya amwe arĩa mararũĩrĩra iturwa cia ũtongoria na tigiti wa UDA na arĩa matahetũkire hĩndĩ ithurano cia wamũrani meranĩire kũgwa kĩharo na kũiguithia atumia atĩ nĩo aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo no manyite itemi inene harĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na kũroria kura cia ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Women make over 50% of the population in Kenya. Today, if the women decide that Dr. William Samoei Ruto is the next president, we most likely might not need a man's vote. We are building this party from the bottom up. So grassroots. That's what the party is. Definitely Susan is getting the Nakuru seat and you don't have a choice. If you need us, we'll come down. Waigoro, a second term for you is a must. So tunangojea hizo viti. O kuma rĩrĩa arĩ mũmbunge Ruto oigĩte atũrĩte ageretie gũcokanĩrĩria atumia no gũkarema na rĩu kuona kũrĩa atumia marona kĩroto gĩake nĩ ũndũ ũmũhete mwĩhoko. I had been struggling for about 10 years as a member of parliament to try and organize women manenos, and I did a very poor job of it until Rachel came along and she did what I could not do. So, out of personal experience, I can confirm that there are things that women can do better than men. Angĩkana tuĩka president oigĩte thirikari yake ndĩkariganĩrwo na itemi rĩa mũtumia na ĩrĩgacĩrithie makĩria. If you look at the opinion polls that are segregated, there are more women who support UDA than men. Therefore, it tells you UDA is a woman's party. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Gũkinya hau tũkinyĩte tũkamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũkũmenyithie nakuo ũrĩa gwatinda.